Eni ndio rwa muthuriti Jeff Mukaira. Jeff, karibu sana. Asante sana jaba ya wira. Uri ho? Ndio hoega. By the way nyamoni wa hurire milioni. 1.5 kana kuna na ku. Na batinga ria achuje gaiko. Hari indo cirimera ri. No nginya ndiruta. Ndio nenga fechurira Gordon. Ndimona rira kuhona ni. Tiguo. Etalu tukirikana professor ri. Irarihirwo ne Ramaphosa. Na batie kwa tura gicuje. Gwatura gicuje. Na tondu na muria wiki akihurukaga ari wiki nayo ugiatuke gicuje. Ari uruchi uri. Ngakoro hana shifo. Ega hari chenjanagirio. Umenye ndora ri. Tiro bia. Ndora. Ina hinya. Kwenda mundu utagwo Trump ri. Katare horo mwa. Good. Karibu sana. Asante sana. Uri ho? Ndio hoega. Atinda njikaritie gukoro wega. Atwikiroragiro uria bururi urathi na mbere na kwegariura. Ndamuonire timu yanyu kuria mwena wa Murang'a. Kuria Murang'a. Kuri. Ni kuri kwega muno. Mbere nene kwanza tucokerie ngatho aikaria kuria Township Ward. Na management ya kuria Stanley's Haven. Kuria Mukuyu. Kwa mundu gwitwo Dede Nyoro. Na ageni aria mekinyirie ni twari na Liz Bogua. Na mugeni witu anoka guku. MC wa kuria Kinyona. Twari na Grey City wa kuria Kanyanya-ini. Ni twari na MCA wa Ku Township. Na twari na CC eri akuma kwa Dagitari Kang'ata. CC Mogona CC Shogikari twari kwenda kuriganira Gashusha. Ono twari na principal wa kuria Kiharu Technical, muthuri mwega muno. Na no twari na muikariri gite wa Chamber of Commerce ku Murang'a, Dagitari Kagone. Okay. Na kada gitagwo mkulima mdogo. Mokire na magituteithia muno kuhota kwariria maundu maria marahutia andu a Murang'a. Na aikari aria mekinyitie ni mari na discipline ya iguru muno. Uguo magituhe an easy time ya kuhota gwicirira maundu ma bata. Uguo mamukire ngatho citu na muthuri ti Dagitari Stanley Kamau wa Hadi ni undu wa gutu host ku gwake Stanley's Haven. Amukire ngatho cia mwanya. Ni horo munene muno. Thank you ni wira wanyu. Na tutanatonya ri head of course magituthikagiriria he muthuri twitaga haha wetagwo Ikuwa Bote. Bote ni matigitwo ni mundu wa murerire tagwo Pauline Ann Waboi Baya. Pole sana. Nyarikitie ukihuruka. Funeral mass kwa muthenya wa Saturday mweri 2 wenana kuria Consolata Shrine icoke kugia na interment kwa mucie kuria Kahuho. Riu pole sana Ikuwa family yanyu lawitiwo ni Pauline Ann Wamboi. Natumanake kuria TV kimuri. Riu pole sana. Ningi heriri he muiritu wa turerire muno ni uria itura mugikaraga wakiro ni aria mari mbere yanyu naguo na also is a relative na ketagwo Mire wa Ngui Ngari mari kuria Gakanga magicoka magithamira kundu Kanabi Gakanga iria nguru kana njero Gakanga Gakanga nguru ikoragwo Teto. Okay. Teto no tojaga tugithamira kuria gwitwa Gakanga njero Akieni riu Akieni. Okay. Tetagwo Mire wa Ngui Ngari kana ni wa Ngui wa ithe na nyina Marata. Ego mundu akirekana akiuga uguo ni moyaine muno na magicoka magithamira kuri gwitagwo Nyahuru or Jabet ni Jeffy Jeffy kuno kwa Mr. Mrs. Ngari
kũrĩa Nyahururu Jabet na gagakuta wĩra kũrĩa Kengen Gĩtarũ ona kũrĩa mwena wa Embu mother to Avi Dati na Edwin Boro pole sana rĩu aya tũkĩrehetwo hamwe na kũrerwo gũthoma siblings Wanjĩra Wairimu Veronica Jane Samuel Jane tũkire kĩgeranio kĩmwe Kenya rĩu andũ aya nyonaga magĩstruggle atĩ kana nĩekire itiri rĩu ũngĩũria Jane kũrĩ andũ moragio mwathoma nao ndangĩhota kuorota mũndũ ona ũmwe Ndegwa na Wanjĩra na Wanjirũ poleni sana Bario tukamũhuruke mũthenya wa Saturday kũrĩa mwena wa Embu Don Bosco mũthenya wa mweri 2 nĩ Saturday ĩno yũkĩte mũthenya wa Juma poleni sana kũrĩ family poleni sana ya Mbaria Ngari rĩu rĩ ũmũthĩ rĩ yes tũtiakĩamba kuga we go hihi we wĩhokeire andũ arĩa wendete nocio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku mũtumia waku andũ aku cukuru no ta rĩu tũroka rĩ niĩ he kanda ĩho njĩtaga rĩu oya andũ aya tindĩka harĩa kana niĩ mwene rĩu rĩmwe ingĩũka tene njigue hwainĩ ta ngũcũnga njĩraka rĩu ũnginyihana kaikara haha gatoka-inĩ nĩgacambĩtio mũno nĩ Kamau augire atĩ nĩkaretwo kadudu so no ũcio wĩhokete na gũkuĩra indo ciaku no ũcio ũgũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ kwanja tiga ũguo Kamau nĩ ngũmũrĩhĩra thabarĩ ya Dubai nĩkwenda nĩgatige wĩirano nĩguo tiga wĩirano mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku Wigo rĩu tũrakũrehera Wigo na njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ithuĩ kana ũrĩ wakuo kũndũ ũgaturwo ndũkũhũririo marima ta kũngĩ ta barabara ingĩ Senator Mũrango uga na kũrĩa kao Kĩrĩnyaga atĩ mũndũ akuagwo ũgĩkinya harĩa ũgũthiaga ũkaigua tarĩ gũkururagio mahiga igũrũ ndĩkwĩhoro wa mũndũ ataraga ambulance ũndũ mwega nĩ atĩ customers maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkorwo ũgĩkuo na ũhoro wĩgiĩ ũcamba na wĩigĩrĩrĩki tondũ no wega ũgĩkuo ũhoro wa gũkuo nĩ ũndũ ũmwe na gũkinya nĩ ũndũ ũmwe so Wigo let's go agĩthirio nĩ gavana mũthuri ti Joshua Irũngũ kũrĩa mwena wa Laikipia nĩndĩrakorire nginya kũrĩa Bogoti marahanda kahũa ndoni Laikipia marahanda kahũa tondũ rĩu ndakĩũria gavana ndĩkamũria tanjatĩrĩ marahanda kahũa na kakanjĩra wanu gatingĩywo nĩ njangi iria ciaga mahiũ ngondo nĩ hau nĩ gũthondeka tũigire kwa hiũha mũno rika rĩanyu nĩ rĩkuona ũru gũtirĩ mũrarĩkia wĩra wa kũmba thĩ Bogoti Pokot na matũra mamwe nginya Laikipia no ũgakora marahanda kahũa na gĩtũmi nĩ kĩmwe kahũa gatingĩiywo nĩ andũ nĩ arĩithia acio maiyaga na gatirĩagwo nĩ ng'ombe tu matingĩũka kũrĩithia maramari atĩ metiranĩtie na mĩcinga tirĩ ciarĩa nĩ ihũhitaga ona itingĩrĩa kwanja ndũĩ nĩ kakĩhũrwo ndawa iria ciĩtagwo marathio na ingĩ namba 3 gatingĩrĩo nĩ njogu aya kahũa gatirĩagwo nĩ njogu njogu itirĩaga kahũa ciendaga mboga na mbembe ũgacoka mũndũ wakwa ũgagĩthũkũma no ndie kiro igana rĩa thigithiti ũgũĩ na kaĩkarĩ kamwe nĩ kũhanda matandatũ itina magana matandatũ tiga nguonia ritaya ndũkaneanjĩrire aya oya calculator kĩa mũtwe ndũkega kakau nĩ gũciarithia merĩ mwaka uga ĩka ĩmwe ũhande itina magana matandatũ ũkũhe kiro magana matandatũ kiro magana matandatũ thutha wa ihinda rĩigana atĩa kĩruta mĩaka 2 ũguo na
wambi kugetha kuma hau rĩu magetha mathiĩ mathiĩte constant na nĩ tũmathabu ndĩrahenahenia andũ oro ũguo ona assume nĩ 600 harĩ kiro nĩ kiro 600 harĩ ndũkĩgũrĩrwo na igana rĩa kĩndũ tuge ta igana ya arĩa magũraga mendagia kahũa ta no 160 to multiply my time by 2 no kĩgetha maita merĩ mwaka Ntuathi ũũ nĩ mũgambo rĩu nĩ andũ ndĩrenda gũtunya wĩra njerekeire gũtunya mũcũe mũgambo mũcũe nĩ gwĩka hau nĩ cigana 192 ngiri 192 tukimultiply thoko ĩno twĩka tũigana ona twa mũthuri twĩna ĩka ta kũrĩa mũndũ no agũre karori ta 10 kũrĩa kamũgũra gatirĩ thĩna ta 10 nĩ kĩndũ kĩgima icio akĩrĩ 1.92 nĩndĩrona ũkaenda icio nĩ mbeca njega mũno na ndiratara mathabu ndatara oro ũkĩgama mahũthĩro rĩ no rĩu kaũndũ ndĩronire rĩ na we nĩ njũĩ nĩ ũinũka bara ĩyo na andũ marakũngĩra mũno ta thirikari ndacokire kuma Nyahururu ũtukũ ngĩrigwo atĩrĩ na tũona atongoria rĩ Ngai one barabara mageragera mara girigiri gũthiĩ Nyahururu rĩu akĩrĩ rũriki kuma Nyahururu mara girigiri rĩ gũthiĩ Nyahururu rĩ nĩ kũu nĩ kũgeragera kaini kandu ka mũtio na gũkana ndagera bara ĩyo kaithari ũgeragera na ndikarĩte mũno itu nĩ ya mwono wa engineer Jafini engineer rĩu magirigiri rĩ gũgĩthiĩ ũguo agakarũka agaku gathi ũguo finally kucia nĩ gũkorwo atongoria kũmeuria atĩrĩrĩ kana bara ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũikara ũguo kana nĩ gũthũka ithũku kana nĩ deserted nĩ ũrĩa one hana ungiuma haha ũguo ũgĩthiĩ Thĩka rĩ gũtirĩ na economic activities nduonaga nĩ ũrathegera kũndũ rĩu nĩ gũkwenda kũbangwo na tũkũrũ kwĩna atongoria rĩ kuma hau ũguo ĩkorwo ĩ barabara bangĩku nĩ bangĩku nĩ atĩ kwĩna ithioro kwĩna kĩ na kwĩna mbeca ingĩoneka cia compensation barabara ĩyo ĩgerio ũrĩa kwagĩrĩire rĩu ehera rĩu hau wahutia na harĩa girigiri ambĩrĩria gũikũrũka kũu nĩkuo ndaci no ngĩgĩa barabara ĩno ũmenye kuma founding father Uhuru Kenyatta ndagĩte investment ũkamũthuri Moi wake ũkamoi abata ngerera Kibaki Uhuru tũrarĩ nake mũthenya ũngĩ ona the current president athuri acio mama batara mageragĩra barabara njũru ũguo ya gũthiĩ Nyahururu ĩnya gũthiĩ Naikuru bathi tingĩkweherera ithuĩ twahĩtirio mau nĩ wehere bara kana ĩgũtukũre na marori no nginyagia ũguo kũrerwo ũhoro wĩgiĩ barabara ya gũthiĩ Nyahururu no ya gũthiĩ Naikuru kumaha tagwate nginya Mau Summit ya na ya Mũrũo na tondũ tũgĩthikagĩrĩria mabathi rĩ na marori maya mao rĩ wa mbere rĩ reri rĩ nĩ ũke yoneke ũrĩa ĩgũtwara turera ici nginya kũrĩa irathiĩ ona rĩthio nĩ harĩ reri raini cieherio bara tu mabathi maya rĩ metherwo njĩra ĩngĩ gũcoke gwakorwo ĩrĩ ona korwo na orami igĩrĩ barabara igĩrĩ cia mũrani wawe na ihenya gera kũrĩa ũkũgera no rĩu gaka kawanu wĩrĩ nĩ hathara mũno ya kuma haha atĩ wakinya rĩu haha hena rĩu tarĩ highway rĩu wakinya rĩu rĩu tuokarĩki rĩu ũkwata wakinya kũu kau nĩ kaũndũ ndĩrakĩonire tũbatiĩ gũkorwo gakĩrorwo na mũhoko barabara ĩyo nĩ gũgĩthondekwo na nĩ gũteithia tondũ ona SGR nona nĩ ya decongestire Mombasa Road Mombasa Road ndũiguaga incidences iria ciarĩ kuo nyingĩ na nona bado ndĩrĩ yathondekwo so rĩrĩa ĩgĩgĩtuo dual carriage wĩrĩ ĩcoke ĩthondekerwo reri rĩ wega rĩ ĩtuokera no ndona tũkũria Nyandarua tia itũ maũndũ twega bara ya kũrĩa kwagĩrĩire kwĩna mbia compensation ĩbangwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo no kiuma hau ũgĩthiĩ Nyahururu rĩ ũgathiĩ na njĩra ĩtarĩ ithioro ndona aka twari na wera atũmagĩra nĩ ta GPS ndona atũmagĩra kanjĩra na mbere hena gathioro rĩu Gordon ndangĩnjiguithia rĩu Gordon nĩgeragĩra nyĩ Gordon tũrarĩ nake kũrĩa Mũrang'a rĩ ithuĩ tũrona na kanua kũrĩa wodi ya Macigo ya Charles Macigo ya township gũtirĩ handũ tũronire tĩri gũtirĩ handũ ũngĩranga tĩri nĩ rami
ucio nä wä ra wa ndä nyoro mena macigo MC waku bara cithondeketwo na kå ndariguo andå atongoria ngani tå kwenda tå makombe kå rä a Nyandarua kidogo rä u kwanyukia Nyandarua må kå bangana må thenya wa må thä rä u tondå ndå ä må thuri å yå rä kwä ragwo takua nä athiaga å geni nä wega å menye må thuri å yå ngå mä menya biå na ndå kauge ndimå ä nä getha ndigakä heo igai ona no å rute ngåhia ona kana nä å rä rå hä a ndä na rå hä a hithä rä u rä må thuri å yå nä ndä må ä mä aka mä ingä na hä ndä ä twä rä ga kwaria nake nawe ngwĩcia we warĩ mũciĩ twamwĩkĩrĩte kamera ĩtwo nĩ thirikari ya South Africa tondũ mena ngari session mena mathĩna mao wagĩikũrũka kuo mũrata werĩ agĩthiĩ nake agĩtwo nĩ president John Mahama kũrĩa bũrũri wa Ghana to Professor Moringe is kuma Uganda ikaraga Kenya but he's a Briton. He's a British yes Mongeretha akĩocia aretetwo na hau no ngũcia no maraitio kũrĩa ũhoro wĩgiĩ Rwanda haya wathuri aya rĩ bacoka magacithiĩ kũrĩa China gũcira nĩ Professor Moringe na Professor Peter Kagoja na magacemania na Communist Party nĩ ũndũ wa gĩthagathago kĩrĩa kĩenake rĩu nona rĩu na andũ aya to tũramona hai university makoragwo ho nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo andũ ta ngondo ti gũthaka na mũthenya Professor Peter Moringe karibu sana thengio ũrĩ oho niĩ ndĩrĩ oho njamba ya wĩra ndũkamake twambire kwamba kũhata kũhata nyũmba nyone ha gũikara gĩtagwo kĩnyũmba kũhata kĩnyũmba nyone ha gũikara ĩne karibu sana thengio mũno ũrĩ oho ndĩrĩ oho no ũrathomithia ciana no ndĩramanora wĩ ũmwe wao na niĩ kĩrĩa ũngenetie nĩ rĩrĩ arutwo arĩa angĩ othe matiethaga kũrĩa ndathiĩ na nĩ ũnyumaga thutha nginya kũmenya kũrĩa ndathiĩ ndaihaica ndege ndathiĩ rĩ ũkanginyĩra ningĩ na kũu kũmenya kana ndĩrĩ o safe tondũ Johannesburg rĩ nginya kuma njaguo ta riũa ndũngĩhota nĩ mĩkora nĩ kũũru mũno Johannesburg ndũngĩhota kuma njaguo ta riũa nyambe ndĩtambũrũkie njuge njĩtagwo Professor Peter Moringe na gwitũ nĩ kũrĩa Karatu ĩ Gatũndũ ya mũhuro na harĩa andũ matwĩroreire ndagĩka matũthikĩrĩirie ndagĩka ĩno na nĩ maremirwo nĩ gũkoma ta mamie harĩa Karatu akomaga na kameme ke pirũ-inĩ nĩ harĩ mũthuri wĩ haha gĩthĩri ũretwo Peter Wanjihia wa Kĩwara ndona onake nĩ andĩka harĩ manager wa KRA wĩtagwo Charles Kimani nenda kũigua ũtiganu wa Kenya mĩrogotere ya magoti na mabũrũri marĩa mangĩ tũkwarĩrĩria nake nĩ agire toro senior manager wa Nairobi Water Mbũtũ Mwaũra matiagĩthomaga na ndagĩtarĩ Gacie ti arata ona nĩ magire toro na nĩ tũkũmahe ũhoro ũrĩa kwagĩrĩire na mũndũ wĩtagwo Joseph Warũirũ nake akorwo kũrĩa Treasury rĩu kũrĩa Kĩng'ang'a University mwaneanire rĩ thiĩ ngagĩake bũrũri wa South Africa na rĩrĩa mwĩrĩ akũnjarĩria mwĩ haha hwaĩ-inĩ ndĩ South Africa we wĩ mũira nĩ waiguire ngiuga atĩ nĩ ndĩrarehera ndĩritũ gĩcunjĩ gĩa 10 ndĩnacio no agire kwamũkĩra tondũ ũngĩgĩcenjia nĩ ituĩkaga mbeca njegega na nĩ njega tondũ hatirĩ handũ mũronana na ndĩritũ wa mũrĩithi ũrĩa gavana hatirĩ handũ akoragwo thĩinĩ wa university ĩyo anjĩraga ũhoro wa ngari ĩrĩa yake ĩtagwo DJ50 ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Naikuru ũtiganu wega wa South Africa rĩ nĩ atĩ nĩ ma decentralizate tarĩu ithuĩ maũndũ mothe matikoragwo Nairobi Supreme Court Nairobi Executive Nairobi
parliament Nairobi South Africa na nä kä å ndå gä kora tauni ä mwe na andå aingä nä tondå maå ndå mao rä nä mamatwarire matauni matiganä te ta rä u executive ä korwo Pretoria ä å rä a tå ngiuga headquarter cia ministry na state house å rä a ithuä tugaga ma ministry maingä me hakirimani marä angä tauni na rä u he state house maå ndå macio mothe me Pretoria na nä kå rä a thångå irä kå rä a thångå kå rä a thångå irä nä Cape Town naguo kå u nä kuo bunge rä bunge korwo Cape Town koguo nyauthi cia rå nyauthi cihaha Johannesburg ona cingä kia mahiga budget ndä ngä ya gå thomwo tondå nao distance ya gå thiä Cape Town nä haraihu ta rä u tå ngä tigana haha nawe rä haice ndege ndorete Johannesburg South Africa nake gavana wa Ngogoyo ICSG aragä thiä kwendia ng'åndå marindi no niä ngå kinya Johannesburg mbere atakinyä te Mombatha tondå må githi å rä å hiå haga må no ithä ti mathaa matano na niä ndege gå thiä Johannesburg nä mana no ngä haica ndege å gä thiä Cape Town nä matano Cape Town nä haraihu nä harä a gatiritiri rä u nä waigua mbunge ä Cape Town haya nayo Supreme Court rä magoti manene rä me Bloemfontein kå nä kuo marä na gå tirä kä rä a ndå kå rä a na ma provinces ta å rä a twagaä two na ngari registration number wamä ona bara rä yambagia na nä rä namba ya province ta rä u okorwo nä ngari yothe iregisteirwo Nyeri Kiambu Murang'a wona ciambĩtie na Central okorwo nä Central nä kuga city cikambia na city ngari ciothe registeirwo Rift Valley rĩ cikambia na ara rĩu ũkoraga okorwo nĩ Durban kwĩna maũndũ marĩa kũrekwo ndũngĩkora andũ wothe atĩ mũndũ eka form 4 kana arĩkia makollege enda gũka Nairobi tondũ maũndũ nĩ magayanĩtio nĩ mataũni maingĩ ningĩ bũrũri ũcio nĩ mũnene mũno ndũigana o witũ na tondũ wanenehai no ũguo mũtongu mũno thĩinĩ wa Afrika ũguo mũtongu mũno na tondũ watonga na kĩndũ twĩtaga inequality ũtiganu wa arĩa menacio na arĩa matarĩ nĩkĩo mũthenya Johannesburg rĩ ũgĩthiĩ na bara rĩ wona mũndũ agũkuhĩrĩria akũigĩrĩra kahiũ ehetũkĩri rĩ matingĩgeria kwaria tondũ mangĩgeria kwaria rĩ yuthi ĩno ĩtiganaga na ũyũ ĩgoka kũrĩ we ũyũ ũrakaya iwe nĩ wagũthecwo tũhiũ na nĩũĩ nĩkĩ 32% South Africa ĩna unemployment rate ya 32% gũkũ tũgĩkaya na ithuĩ twĩ 7.2 you see andũ airũ rĩ magacoka mageka guo ĩ marambirie gũthoma mandera ima njera na nĩguo andũ airũ mambirie gũthiĩ university na nĩkĩo mawĩra wathiĩ thibitarĩ nyingĩ kũrĩa rĩ mawĩra rĩ nĩ andũ airũ a kuma mabũrũri mangĩ tondũ nĩ ũgũkora ndagĩtarĩ nyingĩ cia kuma Kenya nathi nyingĩ cia kuma Kenya rĩu airĩtu mekaga guo ĩ mananini makagĩa ciana nĩ ũndũ wa thĩna o taũni yothe ũraigua nene rĩ nĩ rĩ kĩndũ metaga township gũkũ tũciĩtaga slums kũrĩa ititagwo slums ciĩtagwo townships Cape Town harĩ ĩmĩrigicĩirie woka Johannesburg rĩ mwena wa rũgongo rĩ northern suburbs to nĩkuo gũkĩrĩ itonga rĩ na nĩkuo ndĩraigĩtwo rĩ kũndũ gwĩtagwo Sandton nĩyo karĩ na mũthaiga ya Johannesburg na harĩ o slum ĩgwĩtwo Alexandria o ta kũrĩa Egypt na warora nyũmba nĩ cia mabati mĩena nĩ cia mabati no ti kuo ũragĩkomaga niĩ ndĩrarĩ karĩ na mũthaiga kũndũ ndĩrarangĩrĩtwo mũno na ngerwo atĩrĩrĩ you step out of the hotel at your own risk Nĩndĩkuona nĩ mariskĩte maica ma professor
ndũĩ rĩu we Surrounding- nĩkĩo ya rakĩnjaragĩria mĩkawa kaingĩ secure. kũmenya kana ndĩ thayũ Atä waima koguo ndũnauma ona ũthiĩte gĩcũa-inĩ kĩao. ona gũthigwo ũtari wanja although gũtira riũa nĩ hingo ya winter No wotere balcony-inĩ. balcony rĩ nĩ kariũa karĩa wonaga no kaihũrĩte heho tondũ menye riũa rĩ northern hemisphere Kũu nĩ hĩndĩ ya winter kwao. ĩni ta rĩu Cape Town akĩrĩ gũitĩka ĩraitĩka ba tondũ rĩu rĩ riũa rĩ north na kũrĩa Europe ta rĩu andũ a Europe a Germany UK Faranja marathi matarĩ nguo Nĩ heat wave. Heat waves. ĩni nĩ ũndũ wa heat wave rĩu riũa rĩ na kũu rĩ tũkiuga na kũrĩa down south nakuo nĩ kwĩhĩre nĩ thiĩte bũrũri ũcio maita rĩu mana njĩtĩirwo wĩra na tondũ nĩ marĩ shortage nene mũno ya human skill human manpower na mũndũ mũirũ nake rĩ nĩ ũndũ wa kwaga gĩthomo rĩ akaga wĩra rĩu airĩtu maciaraga marĩ anini o waciara rĩ ũkaheo 3,000 cia upkeep ya mwana ũcio 3,000 cia cia Kenya Kenya. Okay. 3,000 cia Kenya cia upkeep ya mwana koguo makenda rĩrĩ to matirĩ wĩra kuongerera kangĩ na kangĩ Nĩguo athũkũme. ũguo nĩguo siramu inenehaga bũrũri ũcio Okay. Mm. Ĩna te prof. Nĩnduona siramu kũu mũndũ mũirũ rĩ mũndũ mũirũ wa Kenya rĩ maica mega gũkĩra mũndũ mũirũ wa South Africa mũndũ mũirũ wa South Africa thĩna mũnene tondũ tonga wothe rĩ wĩ moko-inĩ ma mũthũkũ Koguo ona maheo wĩyathi. is not yet Uhuru ndigũkuonia video rĩrĩ handũ ndagĩcinikire he mũrutwo warĩ wakwa ndarutaga haha Kenya KSMS Kenya School of Monetary Studies rĩ nĩ maobaga hĩndĩ ĩrĩa Professor Njũgũna Ndung'u arĩ governor rĩ nĩ maobaga degree program cia masters cietagwo MBF Masters in Banking and Finance na Masters in Financial Economics. Wilfred Duga Ouma ngĩmũruta na ngĩmũsupervise thesis agĩthiĩ gwĩka PhD UCT rĩ no University of Witwatersrand na akĩrĩkia na akĩheo wĩra kũu rĩu nĩ ndamwandĩkĩire ka message ndĩ kũu agĩũka ihenya kũnjoya na rĩu mũndũ mũthomu nĩ aikaraga wega tondũ rĩ nĩ agũrĩte mũgũnda kũrĩa mũci kũrĩa area ya Karen ya kũu kũndũ na nginya swimming pool mũci agĩkĩndwara rĩu ta kũrĩa tũhurũkaga nawe twĩ gũkũ ta kũrĩa ngiri ndakĩndwara ngiri ya kũrĩa Gordon ndarakinyia kiro. Gordon ndarakinyia kiro Kũrĩa rĩu ndatwarwo ngiri ya kũrĩa rĩ nĩ ngũkuonia video one nĩ athũngũ atheri Ubware nyauthi theri. Twarĩo nyauthi na twakĩirio mĩaki haha no nĩ athũngũ atheri tupu not yet Uhuru Tukiuga atĩ Nelson Mandela atĩ no barabara rĩ nĩ njao kĩra citũ. kĩndũ gĩtagwo infrastructure rĩ barabara rĩ na ndagũikĩrie video Nĩ ndacionire haha. barabara icio rĩ ũngĩra mũndũ wĩ Europe rĩ wĩ Germany rĩ ndangĩkararia. In fact barabara ona hatirĩ handũ nĩ ta thĩ na igũrũ barabara ciao na nĩ taũni ciothe kana wĩ Durban kana wĩ Pretoria kana wĩ Cape Town kana wĩ tũtaũni tũnini barabara highway ti ĩno itũ ikona ihũrĩte bumps ya Thika Road no barabara atĩ nĩ ĩrakwĩra wĩ barabara highway-inĩ rĩ nĩ ĩrandĩka harĩa rĩrĩ real time ũtigiti ndagĩka cigana ũkinye Pretoria o ta ũrĩa ndonaga ndĩ UK barabara icio to niĩ nĩthiĩte mabũrũri marĩa matekaga wega thĩinĩ wa Europe ta Portugal rĩ Portugal ndĩngĩ compare na South Africa barabara. Ta njĩra atĩrĩ Professor to ndakũhũrĩra thimũ ndaiguire generator ikĩramba. Nĩ generator agambaga ye tũrerwo mena nuclear power. No thitima yao ũkĩnjĩra nga thitima ngaigũka hwainĩ reke ngwĩre the whole country rĩ nĩ kĩndũ twĩtaga loading ũgĩkahũrĩra mũndũ wĩ South Africa kwambia gũkũhe ng'ano cia loading hours rĩ nĩ kuuga atĩ inyuĩ mũrarĩcio no mathaa maigana mũthenya mathaa 12
Tari mwena ucio ndatwarirwo kuhuruka na kuu njari. Kwari kwa mathaa 8. Tondu gwa itanga ni muthaiga. Riu Ni kuma ria ndakinyire ku ikura mathaa 8. Ria ndakinyire gwi kundu irora mathaa maingi rationing. Riu 8 hours. Ni upper class. No niki. Bururi ucio ri. Ugenerita 85% ya thitima na coal. Na makara. Makara ri. Umenye ni non renewable. Toria wenja kware haria ndarugo mahigari. Ithe matiathira hau matigacoka. Utiganu wao na ithuĩ nĩ atĩ ithuĩ na ithuĩ ri 85% ya thitima itu ri ni renewable. Riu ari ai na ndamuria atiriri ngamuria atiriri anene a thirikari mutiro no ni thina mwicirio uria uhoro wa 100 ya sukam makauga atiriri ni ithuĩ tutongoretie na coal ona turaki export ra mabũrũri maingĩ ta Zimbabwe coal. Margaret Thatcher hingo kwagire riot kuria Northern England ri area ya Manchester wabatite uo ugithini ukacuri nikio andu matwikire aguthiaga mipira ni kwaga wira ri stadiums ri ni abanire coal tondu kuri mathina maingi muno kwa environment. Riu ri kambuni ria nene muno Kenya Power kuri ari ta Eskom ri area ya kuri ari nundu wa corruption ri tondu corruption thina urite Africa ngima ri jika ni mwaiguire the Gupta scandal between Jacob Zuma nio matumire Jacob Zuma here gitenge nio matumire katari scandal the Gupta brothers akiri scandal ya Eskom ya thitima umenye ithe transmission cables ni ikuraga nikio muno na tukireha ndani acendie transmission cables citu na kureha ndani gutiari kuru ko ni kwagerire the right kindu twita competitive procurement process. Iria yao ri aging infrastructure ya gutambia thitima koguo cikatura citiripuraga cigatura na mathina ati cables cia gutambia itirahota gukua load na riu ka percentage kaukange kanini ri ni karama generataga na nuclear na ni marageria ku diversify nginya makayo besha ni European Union magire ku diversify sources cia thitima. But all said and done, bururi ucio mangeneana ta Zimbabwe uria mugambe ekire ndu aithaka atiriri nduramenya kiria kiratuma magie na financial crisis ni undu wa tariffs ici cia Trump na nĩ marareheirwo niki tondu ni matwara muswada bunge na mahatukia ya kuya migunda with no compensation ya turanirwo nyauthi eneo nyauthi riu nake Trump ni ithe ndeukiona ni muthungu wake to uraingatwo urakora muthungu South Africa ri uthiete na barabara ri kilomita igana mwena na mwena wa mundu atata na ni aidu ndurimago ni iria cietagwo white settlers farm kiundu twacietaga the Boers ni wacio the Boers ona gutiri taoni iritwa ria mu Africa ku Pretoria, Durban, Cape Town, Johannesburg, Bloemfontein gutiri ririku ati ukore gwitwo gwa kungu ati jigiro kiwa unemployment rate ni 32% na nikigia to maikoro igoro guna ndeciria South Africa is highly industrialized no niki tondu muthungu atwa kwandikana ri ekwenda kwandika thungu agathungu ri andike mundu highly skilled mundu muiru no cio highly skilled mundu muiru neka aimite Kenya to ria ndirathiete kana Nigeria kana Zimbabwe. As a matter of fact ndirakorire ati ugitikiria andu a Zimbabwe maikie kurari kiama kiao no kingiria andu aingi muno bunge riu South Africa. Yes andu a Zimbabwe aingire morire South Africa. Yes riria economy ya githukire uria rehe maradi reforms mugambe ni na ko Zimbabwe to no thiete ri ungiuma tauni itagwo Harare tondu ikoragwo ari barabara street ta kuma na Ikuru uyu kana Ivasha uguo street na gutiri irima
Uthi hatuke tauni itagwo Kwekwe Gweru, uthi Bulawayo. Tauni ro riko ra mwisho nire hakanite na Bosona itao Francis Town. Laini iyo ri urakora muthungu akirigiti mwena uyu na mwena uyu na mai ma Zambezi River mundu umwe. Riu ri uria ikimatunya migunda. Mugambe. South Africa metigagira riri. Tondu andu ani ene ma industry ri. Magiga tutiga uguo turauga iyo ni economy. No menya ni nene tondu riri. Turekire budget ya bia cigana ithui ya trillion 4.3. Aya marekire budget ya trillion 19 cia Kenya. Nio Cio 400 USD. Riu ri icio 400 USD ri ni utonga wa GDP. Hiyo ni GDP. Utonga. Toria Kenya ri utonga witu ni 16.2 trillion GDP. Yes. No budget yao ri mbeca cia irari 2.58 trillion. Ndukiure na exchange rate ya shilingi ya kou rand na ya Kenya to ni 7.4. Koguo marekire budget ya trillion 19. Ithu tugeka inya. We KRA yao ri irarogotete 1.86 which is 13 Close to 14 trillion. ni kindu 14 trillion. Koguo makona ka deficit ga kindu bilioni 500. Otairia iko Citu ni nene. nyingi. Itu ni ta maita matatu deficit itu na tondu rona debt to GDP ratio yao ni 76. Itu ni 71. Professor Taboro gameo niguo professor unambe akikirie wa mbere umuthi turauga ndio na Professor Peter Muriu University ya Nairobi na tora compare Kenya with her peers thĩinĩ wa Africa tutigo compare na Sudan andu mararwa kashumari kana Chad watu gweka ntugukora kitoko comparative economic performance na mabũrũri maria twamũrĩte nĩ maya Jeff. Yeah. South Africa GDP ya 400 USD GDP. Egypt 389, Algeria 263, Nigeria 188, Ethiopia 164, Morocco 154, Mauritius 150. Kenya is number 8, 124 USD. Cote d'Ivoire 86, Ghana 83. And now Professor Muru nawe okura kuma kikanga ali kura nake aitona president na nao twera aitona kikuria Ghana. Agora 80, Tanzania 79. Ndoguka guko na ithuire mabũrũri ma East Africa ri ni ithuĩ ciho. Kenya 124, Tanzania ni 79, GDP USD tugacoka ni Uganda 57, Rwanda 14, Burundi 2. Na ni oi no, it's 28, is it? Tiera ni 2 billion dollars. $2 billion. Burundi. Ugitara ici ciothe ri itakuonania Kenya ni ta ingioya mabũrũri ma mothe GDP. Yeni. Kenya ri Kenya rakinyithania Uganda na Tanzania cieri. Na kuroka ate gwatuka ate economy ya Kenya ya Rwanda ni irakura ukabũrũri irakura ni undu wa riri uroragwo hari urari mwaka muthiru na hari uriri ona mabũrũri mamwe ri ta Korea ri ithi gutiri gutwaiganaine na riu tutiri hamwe ni undu wa speed ya mukurire na maundu macio mothe wagwetwo menyagira ku kana ni githomo gikiuga ngereire niguo tuingirie tukura riri similarities gatakati-inĩ ga structure cia economy na by the way muthu kwa address thirikari andu address president na minister wake wetagwo Badi CPA Badi uri tumurite githagathao muno tukura economy compared to instance tugutuga South Africa, Mauritius, Ghana, Egypt and Rwanda. Ni juni gutuhe summary gucia mwalimu ni kwandika ili gutwa icokera no gutuhe one tukura niki ka constraint growth thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kenya ni unique ni na mathina mayo niki ni tukura uhoro igi trade among African countries, free trade area ni kuga atia Kenya ge benefit atia kuri uhoro igi Africa continent, free trade area ni on tukugweta ni twagweta na rĩrĩ mũndũ witũ umenye by 2050 Africa yakona na do billion igire by 2050 thaa ici rĩ the Jeff ina do billion 8 billion 8 cikinyire last year gucia but one the other mweri 14 November billion 8 no 2050 twe haha urutithania miaka iroga kona Africa yako ina do billion igire tukwambĩrĩria gwĩthondekera atia ũhoro wĩgiĩ ũtonga kwĩna kĩndũ kĩretwo rĩrĩ high debt high
public Public debt debt. unique to Kenya mũgarũ na mabũrũri maingĩ ma Africa hihi nĩ kuga atĩa toguo twĩra nĩ magũtũra thirĩ wao ũigana atĩa na thirĩ wa mabũrũri ona marĩa mathiĩte na mbere na securitization na hena kĩndũ gĩtagwo securitization of financial assets in Kenya tũkaigua atĩ anga nĩmarenda kwendia kĩharo nakĩo ndandani aingatwo nĩ kuga atĩa kĩharo kĩrĩkũ kĩngĩ ũhoro wĩgiĩ parastatus twaragia na mũnene ũmwe wa thirikari akanjĩra atĩrĩrĩ tanjĩra o parastatus nĩ 300 na tũrĩhagĩra andũ aya SHA milioni 50 akaja 50 million times 300 yoka nĩ biro cika nyingĩ 50 million yeah times 300 parastatus nĩ ũraheanire figure auga rough figure kanona no 15 no ikore 15 billion kuga atĩrĩ ndũkĩoe 15 billion icio ũmĩtonyie thĩinĩ wa health cinjectwo thĩinĩ wa SHA rĩu ũrĩa main yeah koguo tũkorwo gĩ securitization icio ũrangũgĩte nĩ cia private insurance ini tuguo private insurance ũngĩrora rĩu mbeca icio tondũ iria ciĩrwo cia bursary icokanĩrio nĩtũkorwo rĩgiĩ tax burden thĩinĩ wa Africa na lessons we can draw professor kuma other countries gucia tũkwamba gũikĩrio hanini twambe tũhũmũke tugaga gũthimwo gũthomwo kana gũthimwo tũgĩcokereria kahinda tarĩ haraya baba tũkũhetũka mero ukorwo gĩtũ address kĩrĩa kĩrĩ na mbere tũthikĩrĩrie koragwo atĩ nĩ bad manners to interpret no ko interrupt mwari ahota kũgũithia kwanza professor akorwo handũ hoge B na no tũtikinyĩte ngiri ĩmwe Kenya professors na by the way nĩ ũrĩ twĩra atĩrĩrĩ wacoka what does it take to be a professor nĩ mũrĩ kĩama kĩanyu tũrĩrĩrĩ University of Nairobi Professors Association na no kĩo registered Kenya university iria ingĩ itirĩ kĩama tũrĩa kũrĩ Kenya Medical Association rĩ ithuĩ nĩ tũrĩ ona ũngorire ngĩaria na Zoom tuma na 1 hour meeting na Zoom from 5 to 6 to the part of the executive University of Nairobi Professors Association tondũ bũrũri ũyũ wĩna andũ million 53 professors tia kinyungiri no doctor rĩ taru a Dr. Baeri Dr. Gashiri tũrĩ mana Dr. rĩu acio nĩ ngiri 10 taunyere Dr. mũndũ na PhD no wagĩa PhD nĩ wetwo doctor acio nĩ ngiri 10 no professor tia kinyu ngiri 1 no tatumetere professor tondũ tucemanagia na mũndũ na nĩ ndingĩmaka nĩ kuguo ũgakora ena DR wa mbere rĩ kwa ndathiĩte medical school mwatiganĩire kũndũ mwacinaga nyoka nĩgũcina nyoka nĩgũcina nyoka kĩrĩa ti kũhũra kĩrĩio kũhũra kĩrĩio mũreceri yani mwaka ũmwe mediocre no tukijua kachai actually mukao buligaini haha mukira wanyu ndaona mũndũ atathaũka kĩnjira by the way I became a doctor inengera karatathi no kakadi ngĩgũra hita botithia hanini hi gũkire atĩa tondũ ndikũririkana ũgĩka kĩgeranio kĩa hoho akĩnjĩra tũrĩarie we ngĩmũria nyamũ na kwandĩkwo akĩnjĩra ĩtagwo this is akĩnjĩra this yakwa ngĩigua ta cai wakwa ena handũ harora na by the way nĩ ũrĩ twĩra maũndũ macio tondũ ni mũrũgamo ũkoragwo rĩrĩ the moment ũkarũgama mbere ya andũ arĩa marauga ũrĩa we ũtarĩ nĩ ũgakorwo na thĩna mũnene ndũrĩga kuona university ĩmwe gũkũ gwĩtuĩka nĩ yahe andũ PhD gana rĩmwe rũcinĩ rũmwe gũkiriga mũno tondũ rĩrĩ ona Nairobi ndĩgĩkinyia 130 kũhe acio mwaka by the way university ya Nairobi rĩ ũmũthomithĩtie wega rĩ mwanaga andũ aigana PhD rĩu rĩ ũngĩthi mũndũ amenya department yake no nĩ ũgũkora department yakwa nĩ ĩragĩa na ũmwe mwaka just one na mweta department igana the entire university nĩ nyingĩ tondũ tarĩu faculty yakwa rĩ ĩna department 12 okay na twĩ faculty ta 5 koguo rĩ ona ũngĩkĩhe tarĩu the whole my faculty ohe department ũmwe 12 hũre by 5 meoka 60 no in the faculty rĩ
ena department 12 tari yakwa ri ni gukorwo na ndirakinya PhD 4 a whole faculty na ni gukora he mwaka twaga ona omwe ugacoka kaigua atiriri hari university ina haria uguo wathi na parapara ria highway thini wa website yao ri ni mathomithagia nginya PhD ni ro no ma lecturer marigitwo hau makurutana ri mena masters tamboroga bila professor ireta okay eni ni ceceni ya Inoro na muthenya wa rucio ni tugakorwo na PS irrigation kuria thinte wale ito ya Kimori muthuriti Kimotho Fantas Kimotho eno tugakorwo twi nake kwina maundu maingi muno mekikite thiini wa bururi tukari horo igi irrigation kurathie tena mbere thiini wa bururi uyu na maikoje kuma thaa 3 nginya thaa 5 cia ruciini ciakaire mutitu Kiambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciakaire mutitu Kamgoyo kanguku ingona mwisho wa majeneti ule nando kanjurange naundige kamgoyo kanguku ingona mwisho wa majeneti Aliokiarerirwo nĩ nyina tũcarie mũirĩtu ngũgũrĩre na mbeca iria ndakũmaga mwana wakwa gwatũcambũya aliokiarerirwo nĩ nyina tũcarie mũirĩtu ngũgũrĩre na mbeca iria ndathũkũmaga mwana wakwa gwatũcambũya na ndũkanjũrage naundige kamgoyo kanguku ningona mwisho wa majeneti Kiambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciakaire mutitu Kiambu kware mutumia akaga nyumba igitharagio tondu ciana ciakaire mutitu weambi uyu witu muonaga etagwo Hinga wa Munywa muthuri uyu ri mwata wakwa mwata witu muno na nginya engineer Karanja na njiraga ati ainire na miaka 69 years tondu agikora agithoma ri erirwo ni nyina ngita ni amikora ndakageri kuhutania nayo arikia kugacira na maundu make maigara wega ri agicokerera kiheo giake na nyerete rwimbo rwa ataragirio uguo enyimbo thaka muno muthuri ucio ndakuhorera ndui ti kuhang'ahang'a ti ndiraina ati nigetha one mbia kana etwo mogithi handu ni kiheo giake na mandetikia kiheo gitikuraga yani
eherera kigio na minoga ya gutinda ukuwite mirigo miingi na mirito ukima gwika shopping yaku oya kanya gaka ugure kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana download app ya Viusasa uthure Citizen Duka etigo yeni uta ora guikara haha ati mirigo kuhenga gicemania nae ukuhenga akwaraga raini kura supermarket ndo wamenya uikare nduguthithina ndukunoga na ndugute ona nduru no kugura kiria kiagirire one thura kana cagura indo iria urabatara na ucirihere na Citizen Duka makorehere nginyagia o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 20 200 oguo ciringi 200 angikorwo tau no ngigania ri indo iria ciothe wagura ri coki ucigania ciringi 200 umenye ni delivery ukureherwo na nduthi hau na nduthi ndio haku nyumba ono ngiga indo iria wena cio ucigaire ciringi 200 ona kindu kinini muno wale ikiru kinini na watinda nyumba agikorwo uri matura-ini ma Nairobi maundu macio mothe nimegwikika guku wa Citizen Duka delivery uratangikirwo narua hamwe na mitoke oh yes riu ri prof nomenya kiaro ni giaku riu ndamba undu uria unganjaga muno no ranganja thiku ici niki kiragiria wite ateti tondu njigua ndabie kubatigira wa ngari watigire ateti Benjamin marahota namo na ateti to marahumania tondu riu ni njokete kuona ndureta ateti ndio wakija vyake ngiri urira muno hohi tondu ciota kuhanyukia thakame na cikuikira cumbi utari niwe cumbi niki pressure sukari nduiona kiria kweherera hohi guthia ningi na kuongera githomo uria mundu arongerera githomo noguo athia muthuri arega kunjira kiugo na kiugo kiugo tugithi cikirie buta anjirie atiriri ati thabari cio tukuri ngahurukio githomo wari na haha wikwira uguo ithe twari ni twari na haha atiriri ni ndimuthomithagia nigetha ndimunyihanyihirie riri mitangiko ya guku muhuro wa riua tene na mitangiko ya guku muhuro wa riua ri ngari urando ni ninagwo ni riri ni kuongera githomo tondu the only way akirihwo na dola no ngeire githomo na tigaye guka shift cio tuku one tanu angigarurite maita mana wali muria kuhorithia kurenja no ni muthuri akenagia muno mena Professor Muridi no ri ungi wa kuria Professor Muridi aretitwo ni John Mahama by the time no kai maundu mayari aretitwo kuria Ghana niki aretitwo no we mundu etagwo John Mahama ri no president no yo ire giti gia 2012 ni undu wa John Atta Mills yakwa no wari vice president akioya atindika economy atindika no riu andu mona ta mahatiririka mamweheria uria Uhuru agithi kweherera twamwiraga riri Mariza Wende hai mamwirehereri kwaingira mundu gwitwo Nana Nana ri Nana ingira kuma 2018 nginya riu 2024 tondu uyu aracokire Mahama aracokirio no kirindi gia kuu 2018 to 2023 acokia last year na riu ri na no thutha wa guthii tamu ciake ciere riu Nana arathire imwe athie imwe andu marauga atiriri ona kaba Uhuru uria twaugaga Mariza Wende aragirwo ni raia rero coka gitiringi riu ri mundu uyu areka kindu arathana na kindu twitaga stakeholder involvement gutiri magoti agiogera tambite gwita andu biashara ta twirei atiriri ni ku mbeca ciuragira tuthinge marima na ithu tumuguithirie igoti andu ajua kari ya informal sector makamwira atiriri ndunyitithanie ibande citu na business registration na gutiri uri uraga na uguo niguo Ghana erekire na niyo rari bururi wa mbere thiini wa Africa wika uguo revenue ikehura maita matatu ya kwa jua kari turore jua kari matirarihaga koguo Professor Muringe aretetwo agatwarwo na ku migunda men etodo bicha mena president marahuritwo bicha na kuria State House
na amurihira ndege guku na akoreteirwo ni nginya jeshi thigari nyingi airport mekirwo ngari mathi kurura migunda agathia kerwo guku ni Nyandarua gukura waru na mbuga tungika ati andu guku mageka nyamu akamera makaima hau magathi Kwale Kwale ri ni kwa mining nduna Kwale ndungiwa gukure waru kana majani akerwo na wandu wa mining ri nigetha magie kanyamu na buri utongeri ukwendo wike no okay araurura guothe rural areas tondu menyo na China ri na ndagwetire hindi wengiri China 1979 ri 97.5% ya andu a China mari very poor 770 million population China igika maundu matatu tu magika rural industrialization na kumigunda-ini gukigia kindu tutaga rising labor incomes taru ngirora kundu gwitwo githunguri-ri nona kwi manyumba mega muno ma maturubari na magorofa manyumba macio makirwo hingo ya coffee boom ya 1974 koguo ri migunda-ini kungigia mbeca ri andu no maikare maisha mega kura matigiti na mauka matauni ona matingibatara tauni nikiona China ri mundu na batara guthama kuria ri point ire ya tongirie China niki manufacturing iganda tondu kiganda kimwe ni kiandika andu aingi muno na point ya thatu ile tongetie China ri ni infrastructure ri iko enabler iko enabler in fact returns ya infrastructure ri ti immediate taru waka super highway ri ndambagia kuona macokio ma bia hau wale ro capital projects ni capital projects riu ri athii ri amutara uguo ri acoka guku Nairobi ri aretereirwo ningi China ni anene a Communist Party na rero ndagatumia nini yake athiwe mwenyewe Uruko macamana na Kagwanja marari ndege imwe na mareteirwo the same project China Africa na nio turacemania nake rucio thaa 9 tondu nani ndigatagaitini wa project iriku nona kina na university tajira terere Professor Muningi akoragwo agitokoragia no CEO wa Africa Economic Research Consortium na ni Pan Africa think tank toria tugiwa kwi body ya tariu EU the Africa ngima uguo niguo ARC ihana na nikiona ngari number plate ni ndune na nikiona kumarihagwo na dola anyway ni gukoraga riri andu makimenya ura kuhana na muthuru tagwo SK ni akugeithia muno ni SK tona mweta hawa kura dadagoreti ni andu ingi muno ndona makiandikira agacie ni maregire gukoma Peter wa kuria Gobeba othe ndona guku magitwandikira na mwageithio ni Panel wa Inaina na njira kuria Kirere okay kiuria kwa muruto kuria tawata na Riganira University kuria kwa nyinyi kukura Karatina University Karatina okay but ona MCA tumwitaga majipia majipia kuria arugama kuria huruma na njira ngaraigua ta kwendaga senate amba teta kilio bazimarara teta kilio bazimarara bathe tura andu aterere riu andu mehere micii magethaite taurire akorwo njuguna ni araigua ni akurugama MCA wa Gitohothi athia karoga kuria rimwe ndu Professor Hema kwa kuhe na ino hote kuma structure na muno tuke address kuga aterere ni maundu mari kumacio murathi gutara mugathie South Africa kuko ne Rwanda governor ndio kuna kigomano mucemanagia kia Central Bank governors all in Africa na kula kungi igwa ningiaga ni mucemanagia London ako kigomano mucemanagia kwa kamuri wetanda tudiwini ara twena nyukuria ngiri riu ni niguo turania atiriri ati ona kuru ti uyu wikuo ni ungiri mathina hi mangiri oro maya wanyita mathina turanderirwo hena muthamaki umwe wathire githaka aturagia jeshi githaka maumira maingira thingira ri akihugurira akiuria muhurithi wake ati andu makinya guku ri mekagate macho magende kurora gwathi ungirora nyambe njuge uhoro wa structure economy ri he kindu twitaga na githungu structural transformation na niguga na gikuyu structural transformation ni kuga atiriri mwakorire inyuĩ mwari hunters and gatherers na mukiona mutigotura uguo mabũrũri maria matongu ri
tiete mambĩtie me matongu. Economy ĩkorwo na structure ithatu. No mũkorwo mũratongorio nĩ ũrĩmi, no mũkorwo mũratongorio nĩ services sector, na no mũkorwo mũratongorio nĩ industries. Maũndũ macio matatũ. Ũngĩenda kũmenya bũrũri nĩ ũratonga-rĩ, ũkoraga andũ nĩ manyiha arĩa marathiĩ ũrĩmi-inĩ, maingĩha thĩinĩ wa industries na services sector. Services sector nĩ ta atĩa? Nĩ ta mabengi, nĩ ta mawĩra marĩa tuonaga ma thimũ a Safaricom, nĩ ta ũhoro wa mĩkawa. Hatirĩ kĩndũ ũragũra ũgakua na guoko. Nĩyo ĩtagwo services sector. Ta rĩu ũngĩkuo nĩ matatũ-rĩ, ĩyo transport sector-rĩ, nĩ ũrĩhaga no gũtirĩ kĩndũ ũrarĩha tangible. Ĩyo nĩ services sector. Ũngĩona andũ nĩ marathama thĩinĩ wa economy, maranyiha mwena wa ũrĩmi, magathiĩ thĩinĩ wa services na manufacturing kana industries, nĩ ũmenyaga bũrũri nĩ ũratonga. Ngũhe ngerekano, South Africa-rĩ, structure ya economy ya South Africa, gĩcunjĩ kĩa 60 thĩinĩ wa igana nĩ services. Na ũkoraga nĩkuo hub ya services iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa Africa. Tarĩu financial hub. Ũgakora bengi ĩmwe, tondũ bengi ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa South Africa ĩtagwo Standard-rĩ, ũgakora noyo nene nginya thĩinĩ wa Africa. Ĩno South Africa ndĩrakorire andũ nĩ marakomba thĩ wa CBR ya kũu. No ũcio nĩguo thĩinĩ wa tuona guo gũkũ. Tarĩu CBR itũ ĩ 9.75. South Africa bengi nĩ ũgwĩtĩra rũni na 5%. Na nĩkĩo biacara-rĩ cikũhota gũtherema na ciandĩke andũ. Ũgakora rĩrĩ South Africa-rĩ, andũ arĩa me thĩinĩ wa agriculture nĩ 4.3%. 4.3%. Rĩu gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene thĩinĩ wa services na arĩa angĩ, tondũ services yona mĩcara no mĩnene, koguo na andũ nĩ megũikara wega. Nĩ mũcara ũrainũka naguo, ona ũngĩrora ũguo Kenya-rĩ, mũndũ ũrutaga wĩra Safaricom-rĩ, na ũrĩa ũcimbaga ibuti harĩa Kieni-rĩ, harĩa Kabati Kieni-rĩ, matinũkagia mũcara ũmwe. Ona mĩnoga ti ĩmwe. Haya, nĩ twarora ma economy tuona economy ya kerĩ ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Africa-rĩ, nĩ Egypt. Egypt nayo-rĩ, services sector yayo-rĩ, ni 49%. Industry ni 38%. Agriculture ni 13.1%. Eno menya Egypt 96% ya Egypt ni desert. No ni mehunagia na magatwenderia. Na makuragia along the Nile water. Nikio matangera kuigwa Nile ikihutio. Tariu ungeingĩra supermarket icungwa rĩa rĩega-rĩ, ũgĩkora nĩ rĩa Egypt. No ithuĩ tũrekereirie maĩ magaikũrũka na thĩ magathii Indian Ocean. Ũngĩrora economy ĩngĩ-rĩ, o economy ici nene-rĩ, tũrore economy tũkuhĩrĩirie ta bothi Ghana. Ghana-rĩ, kumuragayanĩte mũgathiĩ-rĩ. Ghana na Cote d'Ivoire itiganĩte mũno. Although 9 and 10. Cote d'Ivoire-rĩ, Ghana-rĩ, kĩndũ kĩrĩa economy ya mwena ũrĩa mũnene nĩ services. Magacoka magoka mining, tondũ nĩ mendagia gold na nĩ magĩire na maguta. Hydrocarbons. Algeria-rĩ, Algeria na nĩũrona na economy nene-rĩ. Number 3. Structure ya economy yao-rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno akĩrĩ maguta na gas. Oil and gas. Oil and gas. Nigeria-rĩ, nĩguo bũrũri namba 11 thĩinĩ wa thĩ kwendia maguta. Na gũkũ nĩ namba 4. Size ya economy. No ũgakora mena thĩna mũingĩ mũno. No Qatar-rĩ nĩ ndongu na endagio maguta. Nĩũrona? Macio nĩ maũndũ twĩtaga rĩrĩ structure ya economy. Ũngĩgakora atĩ ithuĩ Kenya-rĩ, nĩ twanyiha mũno mwena wa ũrĩmi. Na tũngĩnyiha atĩa? Tũngĩnyiha tũngĩambia iganda thĩinĩ wa agriculture. Tondũ kĩganda ti kuga no gĩa gũthondeka mĩtoka. No. Tũgĩkĩambia agro processing industry. Kai bũrũri ũyũ wĩtagwo Mauritius-rĩ. Mauritius wambĩtie na kũrĩma kĩgwa. No menye Mauritius nĩ upper middle income. Ithuĩ twĩrũa. Na nĩ igwa. Na nĩ kĩgwa.
no makimenya atiriri kigwato nginya kiendagio gikimuti uguo kimuti Value addition. makiambia gwika na makidiversify magithio financial services kariu thiini wa Africa ng'ima ri andu aria matongoretie thiini wa kindu tuta account penetration, financial services penetration, ati mundu wothe ni ari bank account ni Mauritius 100%. Everybody has a bank account in Mauritius. Magashoka magadrive on ki ICT, magashoka magadrive on ki tourism. Indo icio ciitha tucikamokiria kuma thina-ini no igwa tai handu ndagweta agriculture. Agriculture ni agro processing, kiria kirauma kuu giga processwo tororonire haha awa neighbor Museveni ri ni abanire kwendagia kahua kebuni uria ithuĩ twendagia na ni marakorwo niguo bururi wa mbere thiini wa Africa Mei kwendia kahua tu European Union ni processed gaginya ona dhahabu na ni mari dhahabu ini na ni Museveni ni abanire kuma mwaka wa 2012 Uganda gutiri minuru yumaga itari process. Riu ngirora mabũrũri ta Morocco, Algeria na Tunisia, tondu Tunisia per capita income ugo ge kanini kaiga na Central Province ni atongu gutukira niki export oriented industries toguo China yekire we ugikora ithe ndwakora ikombe ni cia China nyumba gikombe iyo ni twitaga riri export oriented industries ndureka manufacturing ya uteithia kwanyu ucoke mabũrũri maya ri urona magitukira ri magakira Kenya ri kindu gitagwo tourist mwaka urathirire ri Morocco ni era attractire tourist ya regi muno thiini wa Africa 17 million, irumirirwo ni Egypt 16 million, ikarumirwo ni Tunisia 10 million visitors, ikarumirwo ni South Africa 9 million visitors, ikarumirwo ni Tanzania 5 million visitors. Kenya turaina milioni 2 igotire tourist magaragara guku majoka magathi Tanzania atiriri mundu ucio we on transit ri ndataragwo ni tourist to no ndege acenjagiria JKI kugu to destination yake ni mundu ataragirwo destination yake fogo ici ra ne thirwa ici tari iraruguririo ri mafuru ikuonero Kenya kana ikuonero mwana wa Tanzania World Beast ri andu moka kuona migration na macionagira Kenya na nikio raigwo na ni marongererekire mwaka ucio ungi mari 1.5 million riu ni turakinyirie milioni 2 tuyuria atiriri tajira andu milioni 17 a Morocco kuthia kuona ki kiria gitumite guthio ri ni maundu meritu gukwira na ithuĩ ni turi parliamentary committee ya MP na matingithi guthoma kuu mundu no etirie mileage ati aimaga Moyale ya huka Nairobi tondu wa riri Egypt nduraigagwo ni cultural tourism pyramids andu makone pyramid no mukorwo na pyramid cia guthi kuono mutangika kindu twitaga promotional campaigns. Mabũrũri ma North Africa maturagio ni promotional campaigns. Ithuĩ promotional campaigns ni twikaga magacoka makahe kindu twitaga safety and security ya tourist kipaumbele kudangĩiywo ndangĩkua ndangĩiywo nduonaga aitu meguthina guku kware ukaigwa ni mahurirwo Geta Kwale ucio ni agoka ringi riu ona Mauritius wona makirwo ni mararehe tourist engia kiri 1.3 but warora size of the economy ri tariu Botswana ri GDP ya Botswana na 1.9 itwe 124 billion dollars. No riu Botswana ri maraikara wega to ni andu 2.5 million ithuĩ 253 na ni makoretwo na thina miaka ino mitatu iho ni undu thogora wa diamond wagithie thi tondu na ciene marethondekera cia artificial bakaga revenue na thirikari irareho mbere ri mekaga guo hingo iria thogora wa diamond wathithi ri makaiga buffers tora tuonaga tugikura mami makaiga mbembe imwe ikumbi manja dola ya diamond yathie thiri makaruta riu ri president urarihwo akiehera ri maratigire maciria tharo nginya Botswana corruption index irahaica
Uyu uraingirire yang'iri no urageria kuhurana maundu mariku Macio. otora wana kuria Mauritius igacoka igeka uguo igaka muno EPZ cia agro processing na makagia na independent commission against corruption. Tariu EACC ya Mauritius ri ni mari prosecutorial independence. Guku ri EACC ya investigate ri itwaragira DPP no avite kana arege Ukuringana wa mukora na mundi hana. kukuringana wa mwaro wa ngudi hana atia. Wona no wona ari mena nginya prosecutor wao na makagitirwo ni katiba. He kindu gitagwo ODA, Overseas Development Assistance, ni aid becira ciumaga ki na nja kuma turambo aigirari cia uka Afrika ni irarengirwo na mundu wothe warigitwo ni USAID ri ni arafutirwo. Tungika atia nigetha tubiru gap icio Utanathi hari gap yo tanjira atirire prof. Ethiopia tondu ni kuririkana hindi ya muthuruti Moi wa Kibaki guciana hindi ya Uhuru ri ita mageragia you remember muthuri wetagwo Kikwete akiuga ati coalition of the willing. Yes. Ni kurika kabara keho na tukirituhanira no horo igireri na bururi wa Tanzania Uganda magaraka ya wegereti tukigwa ta mekuga ati tondu population ya Ethiopia ni neneri turore na ku yu hari ndio cia kinyire wakora kabonta Safaricom na igeni githite na ku no tanjira atiri niki yatuma Ethiopia dona mena 164 mebere itu ni undu wa riri rimwe ma president katiba no itu twagire ya 2010 ri ni njega na ti njega na njira ino he maundu president uria wari ho angehotire gwika atangihota riu. Wona Ethiopia menya tiguo kuri bururi wa Ethiopia ri mundu wathana kuhuri na ni wonaga ni atwaraga bia na kuria ngwe matigrate ri meta matigrate ni akauga there shall be right na ukagi utheri ahana Kagame na riu bururi uhana uguo ri ugite president ta General Rawlings uria oire ki military ngana ri na ndirakiuga ati thirikari cia military ni njega ri bururi wa Ghana no wakurire muno na corruption ikinyiha na njira nene muno na ndigwikaga Ghana. Corruption ithi muno haha Rwanda ithi piu na igacoka Rwanda igatongoria thiini wa business regulations kundu kuria very free kuhingura biashara ithi muno thiini wa Africa ni Rwanda. Na nikio rona andu metagwo a kuigirira kuma mabururi ma njari ni maratha magugu itu magathi na ha Rwanda. Na riu na bururi wina andu aingiri ni ukuraga gukira GDP kana ne ha gukira wina andu anini. Nikio rona ya Botswana ri ona mena Diamond icio ciothe ri no na economy yao no 1.9 billion in dollars. Na ni wona nayo ya Ethiopia ni nene muno. No ya Ethiopia ran ne hatondu wa riri mass consumption population ya Ethiopia ni nene muno. Population ya Ethiopia ni kinyite milioni 100 million. Yes. Koguo ono ngithondeka kindu kuuri na nikio kuona Safaricom ni yathondeka baita na ihenya muno ri tondu consumption iri iguru iguru magacoka Prime Minister woire na ni aheirwo kono urikana ni aheirwo Nobel Prize aheirwo ni ndwa guthondeka economy na kunina bara na guthondeka economy ugakora ati SGR yao ri per kilometer cost ri yari very low gukira itu nona riu ugiaka infrastructure uria infrastructure yakitwo bururi wa Ethiopia ri ugikura na njira nene muno na kuhingura ri thutha witu. Yes, there is a period Ethiopia ri thutha witu na kuria matiri thina wa power asa tariu marekire uguo marahingiriria mai maraka damu ira nene muno thiini wa Afrika na kono uririkana Egypt ni athirete na kumagutha kibara makiwa mwenda bara okai maraka damu such that no muthu ni maratwenderia thitima shuka gutaminitira na ha suswa
nao TZ ĩkoera haha Isinya. TZ nĩ ma-imported thitima kuma Ethiopia, no maratũmĩra raini citũ cia kuma Ethiopia. Ciataminĩtĩra na haha citũ ciũkĩte gataminĩtĩra Suswa, tondũ Nigeria kũheo kawĩra nĩ andũ metagwo Africa Development Bank gũkũ mĩaka ĩrĩ mĩthiru, na wĩra ũcio warĩ wa kũrora kana kũrĩa raini icio cia thitima cia kuma Ethiopia igerete gũkũ Kenya, kana tũmatũra tũu nĩ tũkĩrĩte. Na nĩguo ndanotire rĩu nayo Tanzania rĩ mamĩoereire kuma Isinya. Yes. Rĩu Ethiopia rĩ ũgũkora rĩrĩ tareke nguhe actual cost. Andũ metagwo manufacturing rĩ kĩrĩa gĩtũmaga wone 20% ya ngarama ya manufacturing ĩkoragwo arĩ cost ya electricity. Na ngarama ya thitima ya Kenya na Egypt ya Kenya nĩ maita mana ma Egypt. Koguo gakora kambuni cirathondekagĩra ndawa cia magego gũkũ rĩ rĩu ũrathi supermarket ũkoya ndawa ya magego gakora ndĩgĩtwo made in Egypt. Urenda kuga mũndũ wa Kenya wa Ethiopia akĩrĩha ciringi 1 harĩ thitima wa Kenya ararĩha ciringi 4. Yes. Na rĩu ũrore thitima itũ tareke ngwĩre kaũndũ interesting. Kenya Power nĩ ĩthondekaga thitima ĩgũraga kuma gwĩ KenGen. KenGen ĩthondekaga ĩkenderia Kenya Power, Kenya Power magatwenderia. Na marenda ku make faida. Haya, Kenya Power rĩ mendagĩrio nĩ KenGen 3.3 cents per kilowatt. Kenya Power. Magacoka makenderio nĩ independent power producers 11.83 cents per kilowatt. Hakuhĩ maita mana. Andũ acio metagwo IPP nĩo matũmaga mbiri yaku ya thitima haice. Independent power producers. Na Nigeria kuga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo nĩ penalty ya contract termination ĩrĩ ona kaba tũrĩhe. Tondũ ũngĩtara penalty ĩrĩa tũngĩrĩha rĩ nĩ gũterminate contract rĩ na mbeca iria tũkũrĩha mĩaka nenda mĩaka rudi at 4 times rĩ you better terminate it. Obado ni ciekirwo nyawa tanehera. Nĩ gatari icio. Ile citora nduthi gambagana gũbarabara. Itonga ciho. Na itonga icio rĩ mathi ku investigate ni parliamentary committee ya mũndũ mũiyu wa Fred nĩ gũkwĩra thutha wa hema rĩ mu MP tũkora kũrĩa twathi griri. No wa kamĩtĩ ĩyo rĩ merirwo mathi curu. Curu nĩ kũgũthika ho. Atatiga mukanga. Tondũ thitima ĩno rĩ Kenya ũmũthĩ ũyũ tũra produce 13,000 gigawatts thitima na mabataro maitũ nĩ 11,000. Katutagĩkĩeheria ici thamo. Tondũ ici nĩ thamo ona nĩ irathũkia rĩera. Bathĩ atĩcia nĩ cia mĩaka 30. Akĩrĩ cia dithuru cia mĩaka 30. Nĩkĩo tuonaga mbiri cia IPP rĩ kauga IPP mathondekaga na gĩtaro kipevu. Nĩ generator. Akĩrĩ ni akĩrĩ generator. Rodua rĩ na te ĩrĩ hagwa te onete kũruruma kaba atĩ ĩkĩrurume ni tondũ rĩrĩ damu cia ihũra rĩ makamba makahoria na nĩ mararĩhwo manyita nĩ mararĩhwo koguo rĩ bũrũri ndakwĩra kĩndũ twĩta structural transformation ũkũraga rĩrĩa andũ mehera mĩgũnda ta rĩu rĩ to nĩ njerete mabũrũri marĩa matongu mũno kwanja hĩndĩ ya ndatũra Ngeretha rĩ nĩ njikarĩte Ngeretha mĩaka 7 rĩ andũ matiko mĩgũnda-inĩ aca 80% rĩ me mataũni-inĩ in the city tondũ mararuta in services and industries. Waigua andũ meruro nginya America rĩ nĩ itanga ta rĩu Ngeretha rĩ footballers nĩo mangĩ afford gũikara rurals itanga. Wathiĩ US ũkoraga nĩ a musician ya Michael Jackson mena marĩnji ma mĩgũnda kũrĩa Texas. No andũ makoragwo me concentrated in the cities over 80%. Why? Tondũ rĩrĩ their main livelihood ya economy ũrĩa mekaga rĩ ti kũrĩma. Ta rĩu Ngeretha rĩ mũgũnda wothe nĩ ya thirikari. No ũneagwo wĩ British farmer. No ũngĩkaigua mũndũ ũretwo British farmer nĩ nderamĩa. No amonia wĩna ability ya kũrĩma eka ngiri ngano wĩ wika. Tondũ he kĩndũ thĩinĩ wa economics twĩtaga economies of scale. Rĩrĩa ũrarĩma mũgũnda mũnene rĩ ngarama ya gũproduce gĩtũngũrũ rĩ gĩkĩ ndĩritũ arĩmaga kĩeni ngarama ĩyo ĩkagwa. Ta rĩu Kenya na haha Sudan rĩ 90,000 of
hectares cia kũrĩma kĩgwa. Koguo kĩgwa kĩu rĩ, na nĩ arĩ maturing 6 months. Koguo gĩathio cukari rĩ, kilo ĩmwe ya cukari ĩgĩkinya supermarket cia ũguo to twĩanda komeza mararehe tũhũrĩ. Ndĩki mũndũ mwena mumias. No. Professor Tajate to nijue tukikuraya muno na muthuri turemwe tanga no akigwa na ugi muingi muno muthuri uyu makamboni ri kuna kamboni imwe ya maguta raritheka irathie Uganda hari ingi nao ndironire itawo Bidco Bidco kokit gwiciria Egypt ndironire muthuri ucio na no ego twire kana middle income kana Uganda ni ukinya mbere-ini itu no makije ukoro gitwira tondu ndonire muthuri ucio wetagwo Museveni tondu tumuthekagirira akiuga atiriri ati wathie ri wambe uheo mugunda tuhu namba 2 akora ati ni gukomba mbeca kuma mabengi-ini mao ndionire ngani raheo ihinda utebetie kuriha na tigo guo tax regime kwa muhiano tau no wiro miaka 10 magoti meukoro maikarite itagwo tax holiday rebate nendo rebate ri tirio gikire imaga watumira tax rebate watumira yes ati gwakora ati mundu an investor foreign direct investor FDI o kari ati atuigirira ratiri-ini gatagati-ini gaithue na ngagocirio na Tanzania tio tio ruto ni kurathio kuri Rwanda investment wakinya haria kiharo-ini kia ndegeri riu ri moko-ini ma investment yao uheagwo mathaa 6 ukoro maro license icio ukoro uhetwo Rwanda atire guku ni kuheo ate guku no athi county ni kubatara iki guku bureaucracy ri ikoro kuo ri investor agatuika ni aheo marwa na no ni handu haria angiaka kiganda ri ona ingi maigata etorukio niko tura compare ungithie thiini wa World Bank doing business indicators ukora Rwanda nio matongoretie thiini wa Africa tabiurie niki kiratuma Rwanda makure at 8.9% ithu tugikura at 4.7 bũrũri warĩ mbara-inĩ bũrũri warĩ mbara-inĩ na niguheire ngerekano atiriri no mwambie riri haheragwo one marks together no kuhutia karurigi mutikahutia hamwe twari hamwe miaka ya tene na andu metagwo Singapore na South Korea tutiri hamwe ungirora bũrũri witagwo Mozambique nio matongoretie na privatization ya parastatos ithuĩ twina parastato 288 cithondeka hathara cikarumwo mbeca ciaku iria urarihire igoti cikanengerwo parastato iyo nigetha ihote guthii na mbere mwaka uyu ungi tanjira atiriri tondu kuigo Kenya Power thondeka mahathara ma billions ri uri wakombithio thitima asa tanjira Kenya Airways ri tondu nduri hingo ngihaica ndege na gukombithio ri ithia hathara niki na athi hathara ri turuma mbeca tukamaneneki riu Mozambique niyo tongoretie thiini wa Africa kindu twitaga privatization ya parastatos no kuretie securitization na ho professor da dikubu hanini ndore yokinya muthu witagwo Jomora ana matonya university auga 2023 Ethiopia population yari estimated 128,691,692 the projections cia 2025 mwaka uyu turiri na America 135,472,000 nego kwirite ni more than 100 million yes so 130 so ni kuga atiriri tungiritu hanana na andu ana haha ngurumore tunyitane na haria rugongore itutiongerera market ini kutuko tuna size of the market na nikio ngumwira Botswana tutige compare nikio rona ina ka economic kanini ona mena diamonds ni undu wa kwaga andu mass consumption iri ni driver production tondu gikoro gika production na nduri na andu au consume there is a problem no riu ri securitization yugaga atiri ya financial assets ni ukanyita illiquid assets ugacitua liquid naguo niguo turekire na kindu gitao fuel levy ri iti ciringi 20k ni 28 thiini wa fuel levy tukoya ciringi 7 thiini wa fuel levy tuka fruity body
nĩguo fruit board thirikari nĩ gũkomba na bodi ĩrĩhagwo na ciringi 7 ici tondũ nĩ guaranteed ciroerwo harĩa pampu-inĩ ona koguo tũgakorwo na loan books igĩrĩ loan book ĩrĩa ya gũkomba na Eurobond na iria ingĩ tũciĩtaga na ingĩ syndicated loans na twĩna ĩno ya gũkomba na securitization ũnyitaga assets no ũkombe no ũsecuritize nginya rent income uge atĩrĩrĩ haha he manyũmba ma thirikari marehaga rent nĩ tũ float board no ĩrĩrĩhagwo nĩ rent income ĩrĩkũ kana hena indo mwendagia ciĩtagwo accounts receivables he indo twendagia na indo icio rĩ cingĩragia mbeca cigana nĩ tũkombe tuge na kĩo gĩkĩ kĩroka rĩ kĩrĩa ũkagĩthiĩte kũrĩha kĩu kaũndũ gaka kambirio 2008 na the global financial crisis na nĩguo yokire ĩgĩthĩnia Europe na America tondũ bengi ciekaga ũguo ĩ cigagũkombera mortgage marũni marĩa manene gwa thũngũ maingĩ rĩ nĩ mortgage nĩ ma nyũmba ũgakombera rũni rwa kũgĩa mũciĩ nyũmba na marakombera rĩrĩ nginya mũndũ wĩ kĩbĩro ũtangĩhota kũrĩha magacoka bengi cikauga atĩrĩrĩ marũni maya rĩ nĩ tũmenderia andũ mangĩgũra marogotage nona maendio rĩ makehera thĩinĩ wa balance sheet ya bengi ithe balance sheet ndĩathera rĩu magakombithia angĩ Talanta rĩ stadium ĩno rĩ nĩ body tũrafurutire kũrĩa Nairobi Securities Exchange bilioni magana maigana nĩ billion nĩ 44.7 billion na nĩ tũrakombithia na rate igũrũ mũno tondũ 15% na tũracoka nĩ gũthi mĩaka 15 ĩgĩkarĩka na nĩ tũkĩrĩhega tũkarĩha kĩndũ 104 billion mũkombere wa igũrũ tarĩ ũngĩrora Eurobond rĩ Kenya tũgĩkomba na single digit rĩ kabũrũri kanini ta Benin gakomba na single digit ya 6.8% na Cote d'Ivoire no nĩ ũndũ wa rĩrĩ credit rating itũ ndĩkoragwo njega thĩinĩ wa international capital market nĩ twaga kũrĩha rĩmwe aca nĩ kuoneka rĩrĩ kana tũthiaga tuoneka rĩrĩ thĩna tũkorwo twĩ high risk nĩ nĩkĩ marora revenue itũ na expenditure makona ta tũngĩaga gũtigwo na kanyamũ ga kũmarĩhaga tondũ rĩrĩ maiganania mathabu rĩ makona atĩrĩ makona andũ tarĩu rĩ mwaka wathira rĩ tũtirarĩhaga 1.1 trillion tũtirarĩhire 1. Tũrogotete 2.47 trillion rĩ 1.1 trillion irathire kwĩ mathiri na nĩkĩonaga ona ũngĩkorwo mwarimũ na ekwa mwarimũ sako rĩ makwĩraga ndũngĩoya makĩria ngama 2/3 yaga pay slip rĩu ithuĩ mathire twĩta bũrũri rĩ nĩ tũrakĩria 2/3 yaga pay slip no ngĩkorwo ĩrathire mwarimũ rĩ tũkĩrĩtĩra nĩthandi rĩ na watigiti wa nĩthandi rĩ umenya nĩ horokire gũkohorwo nyamũ ya nyũmba na SHA na insurance na NSSF koguo nĩ kuonania ona Central Bank nĩ batie gũkanjĩra thirĩ rĩu tondũ aĩkorwo tigiti wa nĩthandi gĩakũinũkia rĩ ĩndo nĩ twĩragwo ũguo nĩ HR he harĩa ũtangĩkĩria wĩko nĩ wakinyia hau rĩ no nĩ gwacoka kwarehwo igoti rĩa nyũmba rĩ ito icio iratigaĩte wa nĩthandi cirarengwo irarengwo uwe roingĩra red line ndũkĩre red line tondũ gwaku kũhana o mũciĩ thirikari ikorwo ihana o ta gwaku mũciĩ na turekire KRA irarogotire 2.57 trillion na nĩgetha mauge nĩ ma surpass target rĩ marogotire 2.51 57 na nĩ twakuhĩrĩria mwaka ũgĩthira rĩ nĩ macenjirie target makĩona atĩrĩrĩ rekei twĩre raia ũmaĩ tũtige kũmera tũkuoya 2.7 tũkuoya tũrona ta tũkuoya 2.51 haya tũrekire budget yake 4.3 haya rutithania na ici KRA irarogotire 2.57 handũ ho ithe hatirĩ na kĩndũ 1.8 hatirĩ na deficit ya 1.8 rĩu wathi gũkomba Eurobond rĩ no nginya mone wĩ high risk na by the way na gũkũ mabengi rĩ wa risk to kombio nginya 20% ona thate
makurora uguo Ĩni. niki tondu wa riri tuthie na Jeff tondu wa riri niĩ njĩrwo anga ngũhũrwo kĩbaũ na akerwo ekũhũrwo 30 meka no weri ũke ũheo na 30 no niki ta rĩu weri mangĩthi CRB yaku nimekuona kimukaga kĩrĩa tũrĩaga kũndũ kũu nĩwonekire wa swipe twatigire thirĩ kĩndũ gĩothe woete na credit ta rĩu gwa mũthũngũ tondũ nĩwaigua ndũngĩũni mũgũnda rĩ nĩ gũgũtwara taito ya mũgũnda kwa mũthũngũ ndũngĩũni mũgũnda nĩ CRB maroraga nawe indo nyingĩ kũrĩa nĩ cia credit ona thimũ ta ĩno rĩ ũneagwo tũhũ ugacoka ukerwo nawe uri turihaga 20 pounds o mweri ungirugia mweri CRB kuria onanagia yabagia kuonania red nyumba tondu uthiaga ugacaina nyamu itagwo standing order ri ihitie ruge midnight ikore bengi gutire kindu CRB ikonania kaundu koguo rating tari ya mundu ugwitwo timu thiri tondu nio iyo riu ni arakinyirie ndomba 4,000 kuria Kieni na nio yo tondu tuigie natuo angithi haria bengi ri ni ukombithio na nginya 7%. tumena kindu gia gutaha ini marakirora makona mundu uyu nginya indo cia thakame no tuguthukire weri uri tobari uri Ũguo hurithia maroraga kĩrĩa mangĩoya in case ũngĩremwo so high risk ini high risk god nio itagwo riri risk based lending uria mabengi koguo ni mugukorwo na muraruta wira guku inyuire kambuni ino mwathi mwako moga mwebengi imwe wathi moga murenda inyuire 100 wewe rwo kuneo na we no tukuneye na 30% na weri tondu marageria gukwira 30 nigetha umeherere uigue riu iguru muno ndukwenda ona guku discourage riu ri wamera rehe magakwira na we nginya nĩũkũrĩha kĩrĩa loan administration fee processing fee ngana insurance na ndũĩ no nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ ũngĩrĩha ati 30% ũrĩhe mĩeri 6 kana mwaka ũremererwo rĩ megũkorwo marikavĩte nĩ megũkorwo marĩ o sawa macoke mautahe marataha makaga wa kwenderia tondu andu matirĩ na kanyamu muhu makakwira mũiguithania makambia gũgũthaitha makũragia atĩrĩ ũrĩtũneaga kĩmweri tajiratirire professor hihi nĩguo tondũ ndĩrakĩona mwanake nĩ akinya tũtikwenda kũiya mathaa make rĩatuĩka nĩ rita rĩa mbere thũng'a cia bengi gũthondeka mbia nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo domestic borrowing totau ndarora haha rĩ ndĩronire mabengi mũndũ witũ nĩ ũndũ wa domestic borrowing haha rĩ ta CBA Bank up to 250%, 557. Profit. Yeah, profit. 18% yeah, HF Housing Finance Group up to 118%. Well, marathondekire 327. INM up 17%, 4.2 billion. Family Bank 15% billion in DTB up to 10%, 3.2. COP up 5.3%, 6.9. ABSA up 3.7 to 6.2. NCBA 3.4%, 5.5. KCB. Na by the asset base ya KCB ni kwa yenene muno. Ni ofegira nene muno Kenya thini ukirora assets. Kugo niyo itangigwa. No ina asset base ri. Nene. Ni kuna ni ndingigwa. Okay, KCB. Wewe no igwa kuri. No watara ugicoko tore utonga wa fegi kuringana na kindu ta Equity ri. Capital. Capital ere injected to fegi. Ni Equity ni wewe. Ni Equity ona niyo gukaga. So KCB up to 0.0% to 16 billion. Equity down 4%. To 15.4 billion. Stanchart down 13.5%, 4.8 na Stanbic down 16.6% to 3.3. Eure kiuria giki professor hino itonga cia bengi iria githondeka mĩrigo mũno. Is it because no to overnight maundu macio mothe wagweta ri kana domestic borrowing? Maundu macio mothe wagweta ri ni maronania ni turaruta wira kuria university
Ndegwa mundu uyu na ugi mwiki. Ona mo. Tutingiumwo muti. Ni turonega ni turaruta wira. Ano njokerie kiuria. Turia no ngucokia. Na riu mutwe wake maundu maria naguo ri. Ona utagikira mucenjania. Ukire mutumire muno. Ndu ona mai ni bagicaika gwa ngora njira. Tucenjanie mutwe ngamwira wakwa ni ukumunogia ni mutumire muno. Riu onekana wathi. Nduri handu tigarite. Aza. Mabegi marekire uguo mararega gukombera Ndiritu. Na mararega gukombera Benjamin Wangari. Koja Benjamin ndanona kindu. Ndanona kindu. Nwe niki? Tondu wathi wakombithia thirikari ri. Uramane mbeca na ugacoka toro. Weterere o mwaka. O mieri 6 body irihagwo thutha wake 6 months. 6 months. 6 months cikagwa pegipa. Na ndurabatara kwandika andu akuma thirikari thutha kurorore njorithia mbeca kana ikahota gukuriha. Tuona andu irenga magoti. Na nikio riri nacio biacara ihotomete. Ungirora economic survey ri ino iraumire mweri wa 5 ri ya Kenya National Bureau of Statistics irauga atia credit to the government. Mbeca irakombeirwo thirikari cirakurire by 13.9%. Na cirakombeirwo mabiacara ciracoka thi by negative 1.1%. Uguo ni kuga atiriri biacara nikio irahotoma na nikio urakora andu no gubutwo marabutwo mawira. Tondu riri biacara yathi gukomba ri irakora mbeca ciothe ni ngombithie thirikari. Iyo ni utwitaga na githungu crowding out the private sector. Tondu biacara niguo ikure ri ciendaga maundu meri capital. Na niguo Rwanda ni mara access capital na njira huthu muno. Biacara irathi ku ona Uganda ri incentives cia biacara ira Museveni areka ni cost of credit ira yathi gwe biacara igakorwo cithi. No riu ri ona tungienda ri taru budget ino irima riri oronire budget yage inene ri mbeca icio kugikombwo bilioni 600 ni thirikari ya mabengi ri muhuri wa biacara atigirwo ki wathi Equity umere na riu hau wagweta ati Equity ni iracokire the profit ri ni tondu non performing loans cia Equity ni irahaicire kwaja corporate ciraumire 19% December first quarter igithira March ciroka 26%. Corporate ni kuga atiriri biacara ni irastruggle kana imwe kahinga na ikahinga ni undu wa riri rira ria kuhura biacara tiriega ni undu wa magoti. Ungirora riri Egypt igoti ria makambuni ri ni 22.5%. Mauritius cio tukwaragiria haha ri ni 15%. Botswana ni 15%. Zimbabwe na ni bururi muhuriku muno gutukira ri ni 24.7%. Libya ni 20%. Ghana na ni rari in a financial crisis ijuru muno ri ni undu wa mathiri ri Ghana ni 25%. No Kenya ni 30%. Na ndora njugaga atiriri njira imwe ya gukiria mabiacara ni kumagwithiria magoti. Mundu rai na biacara imwe ri akahingura ingi Eldoret akahingura ingi Githumo ukagia na biacara ithatu ngigutha magoti ukona igoti ni nene na andu makandikwo kukura hinguro biacara ri igutiandikwo andu angi ungigutha igoti ria PI. Yes no atiriri professor thirikari ni kuona itarona ati uwirathara na mbeca na andu onjoria aria nini gukomba mabengi-ini ni kurwa hotomia economy ya bururi ni kuone tarona kana ni marona na ni njira kwandika ngatheti-ini Business Daily page igire ngiuga riri ona no mathi for diaspora board. Diaspora board ni ufuroti body igurwo ni Kenyans ara mena kuja ala me America ala me Europe ona ala me bururi wa itheramu na body yo ri ona ale mafururi mana fruit successfully ta Israel ri body yo no thirikari no mione na single digit. Mundu ra we jari to ni aramenya mbeca ciake ari cirikagirwo bengi gugu Kenya thutha mieri 6 ri eri nginya ku commit at 6 or 7%. No rutarora mara ya Talanta body na 15%. Cost of you see
ti ati matiui uria kwagire gwikwo Okay. tondu no igwa South Africa no igwa financial services sector ni iratongia South Africa na itongoretio ni financial sector. South Africa ni gukomba biro CBR, Kenya ndungikomba, impossible. Hii niguo professor tukorwo tugitiri hari ni twerekeire recession katule thini wayo aca twiriri autopilot ndege yakinya kuria iguru muiganano ri nona pilot amitiga kamba guthi gutua mata riu ni weretwara nikio urakora andu ugakora mundu tuikarite uguo nona nakirikaniro kiuga nduka nikaboyuhe kana uhore tuli ahoru thi twi hau kurara hau niho turi tondu nurona nginya World Bank nimeriga kwandika ngatheti ati tugukura at 4.5%, tugukura thi uria turakurite last year 4.7, na maheanirwo itumi ithatu makiugo high cost of credit to the private sector ginya riu tiga high cost ginya kwaga tondu biashara ri citirona credit cigikura atia nona biashara South Africa irakura tondu credit ni megwika atithi muno tiga atiri biashara ku nacio ikahatirio ni athungu atheri undu uria ungi guku ri uratuma tuhotomeri ni thitima. South Africa na waigwa thitima ndironeka ndikiri raithi muno tondu ona niyo maruga nayo guku waruga na thitima tarora bei ya thitima na gas wone guku ndungiruga na thitima kura narration no yoka ni raithi kuya raithi urutari wona na coka hwaine ni rationing no riri iraga mucii muthenya na mikawa-ini ta kuu turi tondu muthenya iraheo industries you see nikio households maraheo tuku no ni so cheap taru Egypt ri ithi matiragithondeka thitima ona Nile githia ya maratwenderia Ethiopia ri ithi toru rwa Nile thitima unless hida tukamurika manufacturing ri twike ta president wa Ghana magika campaign ri meka campaign na one factory per district na ndirakwira na ward ya kwanyu ti ati gutiri cottage industry ingithondekwo o kundu gwikiria kumaga na ka industry ni kandikaga andu aingi ona kareka cottage gukira andu kwa gutindaga na hau iparwa ati abatia mbere no ngune magana meri. Professor kiwa kwa mwisho tugitiri tondu no wakiona twaia ndagika cia mwanake cigana nguga atiriri na hikiwo kia mwehoko nguga tuyumiririe ta tothi ya muthia indo na mugate haria tothi ya muthia ure ko yumiriirie tugeta mukuru tondu ungiaga mwihokori ona hatikiri bata wa gugitura na tuge no harigia gotheri haria mwisho na njoke njuge guku no we no weitarihagia ni uiguo aba kudiheana we no weitarihagia tondu mabũrũri marĩa mangĩ tũtikũra mahũthĩre mwarimu wakwa